Ũyũ nĩ mũikarangu, twena maciara matatũ. Oh. Ĩĩ. Wamũgũrire mũnene? Aca, e mori. Ĩĩ, ndiaciarĩte. Na rĩu tondũ mũthenya ũmũthĩ tũtikwaria cia ng'ombe, tũkwaria cia biogas, ngwenda ũtũtware o harĩa ũragĩthondekera na ũnjĩre gĩtũmi gĩa gũkorwo ũronereria mathugumo makauma ũgatigwo na werirwo nĩkĩ nĩ mũtaaramu waku. Ah, tondũ mathugumo ti mega rĩrĩa ũrakoroga na mo biogas, wagĩrĩirwo nĩ waruta kĩoro, ũgoka ũgakoroga na maĩ maĩ fresh. Maĩ fresh? Ĩĩ. Na ti maĩ marĩa ũthũkangĩtie, nĩ Ah. maĩ mega? Ona mau no ũhũthĩre, marĩa ũhũthĩrĩte, na especially ma gũthambia indo, marĩa marĩa mena indo icio mena mena mathũkũ. Maũndũ mau ma maguta na kĩ na kĩ, mau nĩ mega. Nĩ mega. Ĩĩ. Na tũthiĩ ho nĩgetha maũndũ maya rĩ tũkĩonie mwĩroreri ti itherũ tũtiraria maũndũ atĩ adabra kadabra. Nĩguo. Na ndĩrona kaburi gaka no gaku? Ĩĩ, ĩno nĩ yakwa. Ĩĩ, na nĩko nyuaga iria rĩako. Gaka no kairia? Ĩĩ, gaka nĩ kairia. Na wanjĩra ona bibi ciakwa no No, tũkahũthĩra. onacio no ndukanagia na kĩoro. Ĩĩ, karoneka kena riri biũ. Kanyorokete. Ĩĩ, gaka ti kau, no nĩ Na karakorirwo karakũmenya no niĩ karanyona ĩ. Ĩĩ, ona gatiagĩ. Ndimenya kana nĩ sura yakwa ĩkoragwo ĩ thũku mũno. Ĩĩ. Eh, mahuti maya ũrĩmĩte gũkũ kana nĩ we wĩrĩithĩirie? Ĩĩ, ĩĩ, maya nĩ niĩ nĩmĩte gũkũ gwakwa mũgũnda. Ĩĩ. Ĩĩ, gaka karakorirwo gaciara oro rĩu na gakori kayo karahotwo nĩ heho, karakua. Karakua. Ĩĩ, no no ĩgũgĩciara na ĩcokererie. Nĩ ĩgũcokia, nĩ ĩgũcokia rũru. Ĩĩ. Ndĩrenda ũnyonie rĩrĩ kabiogas gaka wekĩrĩirwo rĩ, tũkĩmenye kana nĩ ũhoro wa ma maũndũ macio ngwĩragwo. Ĩĩ, gaka ona ti ka biogas, nĩ biogas. Tiga gũkanyihia? Ĩĩ, tiga gũkanyihia. Nĩ wĩra mũnene. Ĩĩ, ta nyuma thutha ĩ. Tũthiĩ ũkuo ĩ. Rĩu niĩ ndakorogera harĩa ndoo iria rĩ, njoyaga nacio, ngoka nguĩte, ngoka ngagera o haha. Na nĩ ũkũiganĩra? Ĩĩ, ngũiganĩra mũno. Ko nĩ ũkũiganĩra rĩ? We ndiĩ nĩ itoĩ kana nĩ ũkũiganĩra. Niho. Nĩ ũkũiganĩra. Niho haha. Ndoka na ndoo ciakwa ngaitĩrĩra haha. Oh, ũrĩa tuonirio. Ĩĩ. Tũgaitĩrĩra. Ngaitĩrĩra haha. Wonirio mĩtaratara yothe ya gũkorwo Nĩ ũgĩitĩrĩra. ndonirwo ndiagĩrĩirwo nĩ gũita haha thĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ kũmenya hatigaikarage he hahehu mũno, ngacoka ndaitĩrĩra, ngagĩcokera kũringana na mũhũthĩrĩre ũrĩa ndĩrahũthĩra. Ikinya gwa ikinya. Eh, twambe tũgeithie mwĩroreri, ũmwĩre we wĩ ũ na gũkũ nĩkũ. Nĩguo. Ĩĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Margaret Mwĩhaki wa Chege, na rĩrĩ nĩ itũra rĩa Gaitumbĩ, harĩa Kĩno Gaitumbĩ, hakuhĩ na kanitha wa PCA Gaitumbĩ. Kĩnoo nĩkuo tũrĩ. Ĩĩ. Twenda twambe tũmenye maũndũ ma biogas rĩ, hihi nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie ũhũthĩri-inĩ wa biogas, tondũ wanjĩra ndigagete kau. Ĩĩ, ĩno nĩ No biogas. gakorwo koete gacunjĩ o kanini ka mũgũnda, no nĩ biogas ng'ima. Ĩno nĩ ũhoro wothe. Tũmĩarĩrĩrie nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie ũhũthĩri-inĩ wa biogas, na rĩrĩa waranĩirie na ataaramu arĩa rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mwakorirwo mũgĩka nĩgetha mũkorwo mũgĩkĩra biogas ta ĩno gũkũ gwaku? Eh, reke njuge rĩrĩa ndamenyire ũhoro wa biogas, biogas ĩno ndamĩendire nĩ kũigua atĩ nĩ ndĩgũte ũhũthĩri, ndigũkorwo na ũhũthĩri mũnene wa ngasi ĩrĩa ya kawaida ĩrĩa tũgũraga na mĩtũngi, na ũhoro ũcio wa kũgũra makara gũtirĩ ũhoro wakuo ona. Ta rĩu tũraria ũguo kangasi gakwa nĩ gathiru na ndĩramaka mũno ndaga kũrĩra o gũkũ rĩ. Ndirona mũthenya wa ũmũthĩ Ah, ta gũkũ ngũkorwo- kũrĩa mũno. Gũkũ nĩ Gũkũ kũhĩa. kũrĩa mũno ndagĩka nyinyi. Tũtare mathabu, tũtare ta he kiumia kana he mweri rĩ, wahũthĩra gas ta ĩigana atĩa kũrugĩra andũ aku, kana hihi ta gũkorwo ĩkĩhiũhĩria andũ aku mũtũrĩre wao? Eh, reke njuge nĩ ndahũthĩraga mũtũngi ũrĩa mũnene wa kiro 13 kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, na rĩu niĩ ona ndingĩkwĩra rĩrĩa Mũtũngi ũmwe wokaga ngiri ta nĩ ta 1,200 kana 1,500 kũringana na thogora ũrĩa ũrĩ kuo. Twagũraga 1,800. 1,800? Ĩĩ. Na thogora ũrĩa kuma wekĩra ngasi ĩno nĩ ũkoragwo ũkĩũgerera? Rĩu ũcio na ndigeragĩrĩra. Gũkũ gwaku rĩ, tondũ wĩra ũyũ wothe ndũkĩrutaga o wa kũruga rĩ, nĩ atĩa ũngĩ hihi biogas ũkĩmĩhũthĩraga na gũkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ waku? Ĩno nĩ ĩndeithĩtie mũno, tondũ ona ũhoro ũcio nĩ macokire makĩndarĩria he water shower, he ĩtagwo atĩa, tũmĩte Tũmĩte water shower. Water shower. Hot water shower. One. Ehe, nĩ kũhiũhagĩria. Nĩyo ĩhiũhagĩria. Mũtũrĩre waku wothe gũkũ nĩ mũhiũ. Nĩ mwega biũ. Tũcoke mwena-inĩ wa ũrĩmi, tondũ ĩno tũrauga nĩ product ya ũrĩmi, nĩ kuma ng'ombe-inĩ ciaku. Nĩguo. Hihi nĩ ũcokaga gĩcoro kĩrĩa ũgagĩcokia mũgũnda, kana ataaramu nĩ makũthomithirie ũrĩa ũgũgĩcokia mũgũnda gĩkorwo gĩ gĩa kũrehera ũguni ũrĩmi-inĩ waku? Eh, reke njuge nĩ mathomithirie atĩ ona ingĩhũthĩra gĩcoro kĩu kĩrĩa gĩtuĩkĩte nĩ kĩhũthĩrĩte na kũruga. kũruga nakĩo na gĩgatuĩka nĩ waste, nĩ thiaga ngarĩma nakĩo na nĩ nĩmĩte nakĩo na haha mũhuro hakwa. Niĩ ona ũhoro wa fertilizer rĩu ndithiaga nduka-inĩ, ona nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩrarĩma nyeni icio tondũ nĩ tũragĩthiĩ tũkĩragwo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Wa organic. Nĩ ũhoro wa organic ũguo. Rĩu koguo nyeni ciakwa ndirĩ kĩndũ, ona no thiaga ngĩendagĩria andũ gũkũ ngĩmera na ciakwa itirĩ fertilizer na itirĩ ndawa. Koguo nĩ ĩndeithĩtie makĩria mwena-inĩ wa fertilizer, nĩ ndoranirwo Ndũrĩ nayo. na fertilizer? Aca, Na ndirĩ indo na iria ũrarĩa nĩ indo wĩkũrĩirie? Nĩ indo ndĩkũrĩirie. Nĩ natural, nĩ organic. Nĩguo. Na rĩu ũkĩrora maũndũ ta marĩa, hĩndĩ ĩno ũrahũthĩra maũndũ ta maya, ũrahũthĩra biogas, tukiuga nĩ organic, ndũrahũthĩra thitima, nĩ ũrahũthĩra fertilizer ta ĩno, tũkũmĩta nĩ fertilizer yaku Ĩĩ, nĩ ya fertilizer. gwĩthondekera. Ona noguo tũmĩtaga. Nĩ fertilizer yaku, tondũ ndĩrauma ĩ gĩcoro, ĩrauma ĩ fertilizer. Fertilizer ĩrĩa ũngĩrora nginya ũgima-inĩ waku wa mwĩrĩ rĩ, hihi nĩ ongereire ũndũ, hihi nĩ wonete ũgarũrũku o wothe? Reke njuge nĩ nyonete ũgarũrũku, tondũ okorwo nĩ ũndũ wa nyeni icio ndahanda, ona ikuaga kahinda kanini, ona ni rĩrĩa ndĩrarĩa ngaigua ndĩrĩ ona gĩkeno tondũ ndirĩ na chemicals ndĩrekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa, ta ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩrwo atĩ andũ marakũra narua, marona mathĩna nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩhũthĩra chemicals. Macio ndũrĩ? Aca. Macio nĩ wamenyire? Aca, Ũguo tũrakwehereria thogora wa thitima, tũgakwehereria ũhoro wa thogora wa mwaki, gas, na tũgacoka mwĩrĩ waku tũkaũrora na Nĩguo. kĩrĩa. Na wakweta cia haha bũrũri rĩ, maũndũ megiĩ bũrũri, hihi nĩ ũiguĩte mau nĩ kũraingatanwo? Ĩĩ, nĩ njiguĩte. Ũngĩrora kũrĩa tũraingatwo nĩ ũrĩa tũthũkangirie gĩthaka. Tũcinire makara ĩ, tũtemangire mĩtĩ ĩ. Na nĩguo. Hihi ũndũ ta ũyũ tũngĩkorwo tũkĩarĩria mũkenya, we ũgũteithĩrĩirie atĩa kweherera makara? Tondũ weherera makara ĩ toho wakĩeherera mĩtĩ ĩrĩa. Ũteithĩtie atĩa we ta mũndũ kĩũmbe na ta bũrũri tũngĩkota kwamũrĩkĩra ũndũ ta ũyũ, ũrona tũngĩkorwo tũgĩkinya ha? Reke njuge ũndũ ũyũ wa gas nĩ ũrateithia mũno, tondũ niĩ ndirĩ mũtĩ ingĩtema atĩ nduĩke atĩ ndĩrathiĩ gũtema nĩguo njine makara kana njũke ngaruge naguo. Koguo no ndeithirie bũrũri ndĩmere ũhoro wa gas no ũkorwo ũgĩtũteithia mũno, tondũ ona ũrĩa ũngĩkorwo ndarĩ na mahiũ maya mwena-inĩ wa ũrĩmi no ahũthĩre kĩndũ ta, nĩ tuonirio ĩngĩ, no ũhũthĩre ona ũhoro ũcio wa mahuti marĩa maitĩkaga ũtegũtema mĩtĩ. Na no tuonirio ũhoro wa rĩrĩa ũracega harũgiri rũrĩa ũtarĩ mũtĩ ũrathũkia, atĩ no ũthondeke biogas ĩno na ĩkorwo ĩgĩgũteithia. Na harĩa hangĩ ndũrabatara atĩ mũgũnda mũnene nĩguo ũkorwo wĩna biogas ĩno. Tu wauga rĩ, wendwa njĩra nĩ ngũtua twĩrĩ Nĩ ũguo ũgũtua, na niĩ nĩ ũgũtua ngagĩkenere ona niĩ Ikuo. ũtonga ũyũ waku. Hau wathi nĩ ũkuona ona gĩtũngũrũ kĩrĩa tũragwo nĩ kĩega kĩa mahuti. Nĩkĩo kĩu? Na nĩ wega mũno. Nĩguo. Na asanti sana. Mũroreri wa Kameme TV, mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkinyia tabarĩra hau, kiuma gĩkeno gĩakwa kũnyitanĩra nawe, tũgathiĩ tũgathoma hamwe, tũgakorwo tũgĩtarana, tondũ haha tugaga tũgũtarana, tũnorane kinya tũkagĩa thendi ũrĩmi-inĩ witũ. Niĩ njĩta Mũciri FM Mũrĩmi Digital, ririkana no haha tũngĩcemania, twaranĩrie, tũhĩganie na tuge tũgũtherema hamwe, tondũ haha tugaga nĩ Ũrĩmi Digital.